Thabarĩ itũ itũũra-inĩ rĩa Kĩaritha, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, iratũrehe mũciĩ kwa Magdalene Wanjiru, mũtumia ũrĩ na ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 50, na rũgano rwa ruo rũrĩa agereire nĩ rũgano rwa kĩhana maithori kuma rĩrĩa ambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ arĩ na thĩna wa cukari. Na mĩaka mĩnini thutha-inĩ, maitho make makĩũra na akĩgĩa na thĩna wa higo. 2015 narĩo maitho marora. Maitho mora ngĩthiĩ thibitarĩ ngĩrwo mbũrwo mbica ya kĩongo. Nderwo mbũrwo mbica ya kĩongo ngĩrwo kĩongo ona gĩtironania kĩna ũru nanga cukari wate maitho na pressure. Ruo rwa Magdalene Wanjiru rũkĩhĩrĩria makĩria thutha wa gũkũrĩkana arĩ na mũrimũ wa kansa ya nyondo. Ndo ĩgĩkorwo ĩna kanyamũ imbĩte. Ndonia ndagĩtarĩ akĩnjĩra kanyama karuto kathimo koneke nĩ ndũĩ. Kathimo gakĩoneka kena kansa yakinyĩte stage 2. Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, Wanjiru akomete thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta na agĩathwo ainũke mũciĩ, na kuma hau thabarĩ ya gwetha ũrigitani ĩkĩritũha. Arĩ nĩ nditũ tondũ rĩmwe yakwa ĩbataraga mbia nyingĩ, tondũ na ta rĩu dialysis ndiaga njuma-inĩ ira na njuma, na no irabatarania tigiti ndeire no ndirenda gĩa kũrĩa ndĩ mũndũ mbaga njikaraga nyiki. Rĩu nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ũndũ wa kũmũraga ngoro nĩ ũrĩa arigitani maugire nĩ makinya mũthia na ndwari yake na matirĩ na ũndũ mangĩka, na makiuga ainũke mũciĩ eterere kũhurũka. Rĩu mandware o mũciĩ na mangĩgagĩkora ngomete ngaga gũkĩra matigatinde makĩmaka nĩ makinya mũico. Rĩu maracokire kũnyumbũrĩra o rĩu anga monaga ta mekũnjĩra make. Ruo rũkĩhĩrĩria makĩria kuma mwĩrĩ-inĩ nginyagia meciria-inĩ thutha wa mũthuri wake kũmũtiganĩria ora maitho na agĩcoka kũhikania rĩngĩ, no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Wanjiru nĩ atunyirwo mũgũnda na rĩu atigĩirio o ha gũikara. Na akĩgũrana kuma 2015 rĩu nĩ athire piũ. Rĩu ona tũtiharanagĩria rĩu nĩ kũbĩtũkana ta andũ matoĩ-inĩ. Wanjiru atigĩtwo moko-inĩ ma arata na andũ a wendi mwega arĩa marauga Wanjiru ageire ihinda iritũ ona gũkorwo nĩ magiragio gũka kũmuona nĩ mũthuriwe. Thĩna ũrĩa enaguo mũnene mũno nĩ wa mbeca. Mbeca cia gwĩkĩrwo kathete ĩyo tristi ĩgũikara, tondũ mũndũ ndateaga mwĩhoko wa ro muoyo nĩ ũndũ Ngai ena gĩtũmi gĩake gĩa kũmũiga muoyo. Ũngĩenda gũteithĩrĩria Wanjiru no mwarĩrie kũhĩtũkĩra namba 07 11 57 872 noyo 0711 578072. Magdalene Wanjiru. Ona thengia wa arigitani kuga nĩ makinyĩte mũthia na ndwari ya Magdalene Wanjiru, we arĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya Ngai wake no arĩ muonekanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩaritha, kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Jesagwo Wainaina wa Kĩarie.